Akorino makorago mare adwa mwanya, area makore kaneta na meziere mero gereru kuma orotene. Wete kio wao, okorago umaraihanere iria na gwe kora makiuna wazo, onatimaita maige oge makora mage kuruhania na adomatari ya wete kio wao. Hihi no weshiria mukorino no akoro jera oheto. Agikoro dore wona. Tafarira ya jera ineshito, nesha maneti ya na mukorino oheto. Oyo heto kioho kia miaka 15 jera. Iguru riri ituonaga, na thi ciothe ni igakunjwo. Thi njeru na iguru rieru, ni arĩrĩirio ni Ngai ndonire Jerusalemu. Igĩikũrũka ta mũhiki, yetereire mũthuriwe. Ino ke gumu nene nimeta kuria Murang'a county saba saba thini wa jera ndaingirire mwaka wa 2016 thaici ndi mwaka wa 5 na ndina kiho kia miaka 15 ona waigua nio hetwo guko jera ndarutete kiremba kana agatiganiria witikio wa korino ni ndi mokorino kuma tene nio meta gwa roti anenyendete mwathani Ketuge theno nire magerio maingi na gutire mundu utageragio na nikio ngoretwo ndi haa itapati imwe ya igerio nigetha hote kuhega theno wa muturire na gutire undu utangikora mundu tondu ona nikore mundu wetagwo Jusufu theno wa kirekanero na Jusufu are ndungata ya Ngai na niendete Ngai no niekorire ejera nitunganaga na maundu maingi kirwo kiremba nikia wana Nigia gucukuma namba kiragwo niguo mwimenyeririe mwituaga honoki muno na maundu mangita mau no matingigirio tungatire Ngai. Thengia uguo uyu ni mutumi njorua wa mafurana majera. Ni thomete uhoro wa fundi wa bau. Ni fundi wa bau. Carpentry and joinery de na grade 2. Upholstery de na grade 2. Tailoring Dena grade 3 na rutha ici de fundu wa furana na maundu maya menyeire jera darora ngona ihinda rĩa ndĩ haha jera muthenyo wa umuthi watuka ndigacoka kuona rĩngĩ no thĩinĩ wa muthenyo wa umuthi kaundu karĩa ingĩruta kana thome hĩndĩ ĩyo ndĩ gũkũ niĩ nduitua rĩakwa rĩa kũgarũrũka thome ũndũ ũcio ndĩ ũmenye nĩ ũgathiĩ ũndeithie kana ũteithie ona mũndũ ũngĩ hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo ngiuma gũkũ nĩ akoragwo na wathe wa maguru Wathe ũrĩa wamũnyitire ona taingĩrĩte jera. Githĩ ndũrakĩona ndarĩ kũgũrũ kũmwe. Thĩinĩ wa watho wakwa, ndarĩ mũndũ mũnini. Ngĩona mũtino wa barabara twĩna aciari akwa. Na ngĩgĩa na thĩna ũcio. Rĩu ndĩretwo ndĩna wathe ũcio kuma ndĩ o mũnini nginya hau nginyĩte. Nĩ ngeragia kũng'ang'ana na ũhoro wa mũtũrĩre nĩ tondũ njamba nĩ kwĩyũmĩrĩria. Na rĩu Ngai nĩ andeithagia nĩ tondũ gũtingĩagĩrĩria hote gwĩka maũndũ marĩa ndĩrenda. Thĩinĩ wa kũhota gũikarania na andũ aya, nĩ ngeragia gũikarania na andũ arĩa mendete Ngai gũkũ tondũ kũrĩ andũ ahonoku na andũ mendete Ngai twĩ nao thĩinĩ wa njera ĩno. Na arĩa matetĩkĩtie nĩ ngeragia gũikara nao na njĩra ya ũgĩ. Ngĩgeragia kũmagucĩrĩria moke harĩ Ngai nĩ tondũ hau noho mangĩhota kuonera ũteithio wao wa naihenya kana ũteithio wa hakuhĩ. Hihi nĩkĩ gĩakũrehire jera mũkũrinũ ũyũ na ndareheirwo nĩ cira wa defilement narutaga wĩra haha Ruiru ngiuma haha Ruiru kwarĩ mũthenya warĩ wa Wednesday ngĩthiĩ gwitũ kũrĩa saba saba na kũrĩ mũthenya wa Thursday rũcinĩ ngĩkorwo nĩ mũthigari ũmwe wa police station ya saba saba akĩndehera marũa kĩnjĩra ndĩretwo nĩ OCS na rĩrĩa ndathire thĩinĩ wa police station ngĩkora OCS ana mbica arĩ nacio hau akĩnjũria kĩnyonia mbica icio akĩnjũria kana nĩ njũĩ
akinyonia mwiretu akinjuria kana ndi moi ngimwira ndi moi akinjuria kana no hote gutaliria mwiretu ucio kuri angikorwa ri ngimwira arutaga wira kundu gwetagwo gatundu na hau niho oigire nyitwo hingirwo theini na thutha wa kuhingirwo theini kuri hwaini OCS akinjira ni ngundi matware gatundu kuria mwiretu ucio aturutaga wira na riria ndathire ngimatwara magithii maki kora mwiretu ucio na mundu uria wamwandikite mutumia etagwo Doris Njoki magikua mwiretu na magikua Doris hamwe nani tugitwarwo police station ya Sabasaba na thutha wa gutwarwo police station ya Sabasaba OCS niguo anjiriria ati mwiretu ucio kuma riria orire kwao ni kura orire kwao na nini ndamutwarite kuu ari na hau niho ndathitangiirwo ngiirwo ati ni ngoretwo na mwiretu ucio Steven Iburu jawajera ari muhunjia ona ngero ino ya unyitani kia hinya ya kuruhaniria mwiretu oro wa kanitha uria mukurino uyu ahunjagia taiguo horo mwiretu ucio nie twaine nake ge kanitha tondu a we na aciari ake mari a kanitha uria ndahunjagia na mwiretu ucio ndari wa daiji ari mundu mugima tondu mwiretu gukinya guthii kwandikwo wira wa house girl na ndikithetio ni nyina ni kumaanisha ari mundu mugima kuringana na seria hihi ni uconokaga ni gukuruhanio na gikota giki undu ucio ndukoragwo ri mwega no ni njokaga thutha ngoiga undu wothe wikekaga hari ngai ni uri gitumi kiaguo ni tondu no ukuruhithanio na gikota giki no ko wi njera no hakohe na gitumi kia ngai Lege akienda kwina mundu arenda uke umuhunjeri agaruruke kana kwina maundu ngai arenda guka gukuruta kugerera thuru njera nigetha woima njera uhote gutethia nginya ndu ari angi rugano rwa mukurino uyu noro hingurita maitho kumenya hihi ni kuri na banene ya ndu akanitha makuruhanaga na mitugo itari mikinyaniru kejuge thino wa thino ni kuri andu aingi ona no akoho mundu ucio ni muhunjia kana ni muini no ti andu othe makoragwo mari ehokeku na ni kuri angi nao makoragwo makigerera maundu ine maya na undu wa gukorwo ni magerio kuwo undu uri ingienda kuga ni wega mundu aikare emenyereire na kugeria korora muturire wake ona mahinda maria ekuria nja na ni wega mundu guikara akiroraga andu aria aratwarana nao ni tondu ona gutwarana na arata aria uratwarana nao no wikore ukinyite handu ine ta haha no ndurabatiĩ gũkorwo ũgĩkinya handũ ta haha no wĩkore thuru kũgerera arata ona kũhana ro ũguo mũkũrinũ ũyũ nĩ areganaga na gũkuruhanio na ngero ĩno ya ũnyitani kĩa hinya mũirĩtu ũcio arĩ ũmwe mũyuthi na thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩrĩa yao na bamĩrĩ ĩno yaitũ nĩ bamĩrĩ yatũrĩte ĩtũrĩte ngucanio kuma tene tondũ ona nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩngĩngĩcokia makinya thutha na nĩkĩo nyonaga ndokire gũkuruhanio na ũhoro ũyũ manyitithetie baba no ndahotire gũkorwo agĩkinya ihinda rĩa gũkinya njera cira wake nĩ waninĩirwo borithi kũguo nĩ nyonaga nĩ maũndũ marĩa mecokagĩra thĩinĩ wa central njarĩrĩria ũhoro wa central mũno tondũ nĩkuo gwitũ ũngĩrora maita maingĩ mũndũ mũngĩgĩa ũthũ nake thĩinĩ wa central ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ okaga gũkuruhithania na cira ũyũ wa defilement nĩ tondũ nĩ kũhanaga cira ũyũ warĩkia gũkũnyita andũ aingĩ mathiaga kuohwo maica ũgakora mũndũ ũcio ohwo maica koguo ũngĩkorwo nĩ ũrona mũndũ ũyũ nĩ mũhĩtanagia nake na nĩ ũrenda mũndũ ũcio gũtiga gũcoka kũmwona andũ aingĩ mokaga magakuruhanio na cira ũcio wa defilement thĩinĩ wa central nĩ tondũ nĩkuo kwĩna andũ arĩa aingĩ mũno mohetwo na cira wa defilement mathitanga marĩa thitangĩtwo thitangĩtwo kũnyita mũndũ kĩa hinya na kenja njiu ria ujohete ya johete kugia ndugu kuguo mau ni maundu meri tofauti tondu ona riria ndarekirie guthitangwo ni igoti ni ndaikarire ihinda inene muno ngicira cira ucio kwa ihinda ria miaka itano na nuthu na cira wakwa ni waciragwo kaga wira ugacokerithio na wacokerithirio maita matatu wacokerirwo ni igoti ria thi maita matatu tondu gutire wira ona umwe warugamaga na ona ndagĩka ya igoti gũka kũnjoha nĩ ũndũ watuĩkire njĩra ĩkĩriga harĩ niĩ nĩ gũkorwo ona nyina wa mũirĩtu ũcio etio indo ta birth certificate cia kuonania
ukuru wa miaka ya muiretu ucio arehire duplicate hihi muturira wa jera ukoreto uhana atia kuona wi wa witikio wa korino na wi na wathe jera ukimenya we mwene ti juru ni tondu ni thomithagia mundu maundu maingi ni tondu kumaria ndaingerire jera kwa ihinda ria miaka iyo ena ithirite tondu riu ndi mwaka wa gatano ni ngoretwo thomete maundu maingi jera kathoma maundu ma rodi Kenya na ni ndirona ni maundu mangithie ndairaia matware muturire wakwa na mbere ni tondu jera ni riu ritu muingi muno kindu kia mbere warikia gutonya thini wa jera utikoragwo na freedom yaku na andu aku ona we mwene ndure na freedom ya gwika undu uria ungienda ndwina wiyathi ucio wa gwika undu uria ungienda koguo ndingiuga jera ni njega mundu e thini wa jera ni wega mundu kugeria kwiamurania na maundu maria mangimurehe jera ni wega mundu kwimenyerera hindi iria na kuunja hindi iria arathii gwika undu kamenyago amenye undu ucio thuthaine no murehere thina kana hindi iria arathii kwihiere hiere ya muthemba amenye rihiere no ri murehere thina ni kore e handu ta haha thini wa jera handu hatari na wiyathi na wandu acia maiganagirira igenyo ningienda kumariria ndimere ti wega kuigirira mundu kigenyo gitari kiama ni tondu hidiria mundu wa ngai arasaba e handu ta haha kiriro kiriariraga nigikinyagirira ngai no nake ndangikena hidiria ngigirirwo kigenyo ta kiu ekore e handu ta jera ari guku jera Steven ari na ndumiriri kuri aria makuruhanire na cira uyu kindu kiri ingienda kumariria no ndimaririe ndimere wa mbere ni no ndimahoire ngai amahe thayo na mamenyerere na ateithie ngoro ciao kugaruruka matikana kinya rita rĩa gwĩcirĩria mũndũ ũngĩ ũndũ ta ũcio na andũ arĩa ndahunjagĩria ũndũ ũrĩa ingĩenda kũmarĩria no ndĩmerire niĩ ona kuma hĩndĩ ĩyo ndanyitwo na ndoka ndohwo no hunjagia ngai na ndirĩ ndagarũrũka na ndietereire kũgarũrũka na no ngũcoka kũu na no tũgũtwara ũhoro wa ngai na mbere no nĩ ndĩmarekeire othe nĩ ũndũ wa ngai nĩ njũgaga kuona nĩ my mom my father na my sister he kazi nĩ wĩho ndakomaga nĩ ũndũ wakwa na nĩrĩkĩrĩ na mũtumia na ciana na nĩmokaga kũnyona na nĩngenaga mũno rĩrĩa megũka kũnyona ngona ndĩ kĩndũ kĩa bata thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao ningĩmera maikare makirĩrĩirie na mehoke ngai oe wiki na makona mwĩhoko atĩ mũthenya ũmwe no ngacoka na no tũgakorwo tũrĩ hamwe ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra kwanyu gũka nĩgetha mwaranĩrie na ithuĩ mũmĩrĩrie ngoro citũ na nĩ ndona tũtikoragwo tũtiganĩirio mwĩ hamwe na ithuĩ njĩtagwo Simon Kibe.